hau kuria baba arutaga wĩra tauni ya St Peters. Hau thutha wa building ĩyo baba akoragwo nĩ kwarĩ na kanitha na ndiaũmenyete. Ngiuma kuona baba nĩguo ndaiguire lunch hour. Rwĩmbo worship yarĩ njega mũno na ngiũrĩrĩria nĩkũ. Ũguo ndekorire ndoya stairs na ndambata. Ndakora nĩ kanitha mũnene wĩku. Na harĩa ndathire gũikara ndaikarire handũ ingĩũria no tungataga gũkũ na ngĩrwo. Gũkũ nĩkuo ndonire ihato ikĩendio, cumbĩ na maguta. Na ũndũ ũrĩa wakĩeha nĩ atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ mahanaga maumire kũraihu na mũndũ ũrĩa rĩngĩ ndarĩ na 500 ma kũgũra maguta macio. Rĩu nĩ gwathĩithagwo andũ ũrĩa wĩna ngiri ũngĩgũra maguta merĩ no agũre make na agũrĩre ũngĩ ũcio ũtarĩ namo, ũtarĩ na mbeca na ena bata na nĩ okire ena bata wa anointing. Ndaumire kũu gwĩciria kũu nĩkuo kwarĩ kwa mũico niĩ gũthirũrũka. Ndaumire kũndũ kũu ngoro yakwa ĩinamanĩte ona ndaiguaga ta ingiuga mbu barabara-inĩ. Tondũ case yakwa rĩ ndonire ona ti nditũ ta arĩa ndonire me kũu na nĩ ũrona mũndũ nĩ genuine ahaicire ngari-inĩ tondũ wa anaigua kana akona akerĩrwo. Ũguo ndakinya mũciĩ rĩ niĩ ndaririre mũno nĩ kuona ũthiĩ kũrĩa guothe thiĩte na haha rĩu ndarĩkĩririe. Ndoririe Ngai wĩkũ. Ndathiĩ gwa gũthĩnja, ndathiĩ kwa maguta na cumbĩ na ihato, ndathiĩ kũndũ nginya Nyanyuki, yani nilitembea. Ndathiĩ kũngĩ nderwo njenjie rĩtwa, ndathiĩ kũngĩ ndaingatwo, ngĩũria Ngai wĩkũ. Ndathiĩ kũngĩ ndungata ĩyo yenda gũtuĩka rĩu nduĩke mũka. Nĩ ũthiĩte makenda gũtuĩka mũtumia? Yes, a girlfriend. Nĩgetha ũrathimwo kana? Rĩu on the process ya gũgũtungatĩra mwana nĩ arenda kĩ ona gũgũtungata na njĩra ĩyo. Rĩu ndarĩrire ngĩũria Ngai wĩkũ. Ngai wĩkũ. Na kũndũ gũkũ ũrathiĩ ũrakora kũihũrĩte andũ. People are desperate. Yes. Na niĩ kĩrĩa kĩrandwara, my daughter's case is terminal. Ũhoro wa mwana wakwa nĩ gĩkuũ. Yani ũhetwo tigiti ya gĩkuũ ũmĩkuĩte yo. Ndarĩrire mũno ngĩũria Ngai wĩkũ. Ngai wĩkũ. Okorwo nĩ niĩ ndekera, okorwo nĩyo nĩ aku nĩwe ũkũ-deal nao. Ndaiguire na mũgambo ndĩ hau ũrĩ. Ndirĩ kũu ũranjethaga ndĩ hau ũrĩ. Mimi nipo mahali ulipo. Ndĩ hau ũrĩ. Kiugo kĩu kĩagarũrire mũtũrĩre wakwa. Kiugo kĩu kĩaheire boldness. Kũmenya thĩinĩ wakwa. Na nĩkĩo ndathiĩ India thabarĩ ĩno ya mũico. Rwĩmbo rũrĩa rwainagwo thĩinĩ wakwa, inuka jitie nguvu, msaidizi wako yu ndani yako, mũteithia waku thĩinĩ waku. Ndarĩ na kũu athiĩ kũmwetha. Yes. Ndarĩ manyũmba-inĩ macio. Hau ũrĩ. Hau nĩho rĩu ndanjirie kũmwetha na kiugo. Hau nĩho ndanjirie kũmwetha na kiugo. Na hau nĩho ndamenyire ũrĩa maandĩko moigaga Jesus is the way, the truth and the life. Jesu nĩwe njĩra, nĩwe ma na nĩwe muoyo. Gũtirĩ njĩra ĩngĩ. Gũkũ wathiĩ wenda gũtuo mũtumia rĩ kana girlfriend rĩ, mũhunjia ũyũ rĩ wakora nĩ mũhunjia wa mũthemba ũrĩkũ? Mũhunjia woneka ena mũciĩ wake kana nĩ mũhunjia wĩna mũciĩ wake? No mwanake mũnini. Nĩ mũhunjia wĩna mũciĩ wake. Na ndarora rĩ nĩ ndonaga mũirĩtu othe wĩ hau
ndari na munyaka gutuo mokanira ithi maguta ni ma-attractagi na ma-attractagi na njira yake Ngai aiga uguo ngikorwo na maguta ma Ngai umahuthire na njira njuru ni utaona results ni kuona maumirira ungikorwo na maguta ma Ngai umahuthire wega kwina maumirira ni taini aini ne magucagiriria na njira njuru na njira njega yes na gutingiko hine magogona tondu ona thiini wa makanithari ona gukomana ona hujia ukorwo magikomana na atumia ri to part ya rituals ciao no mago eketuge no magogona tondu nyonete ona kwanyu kwina kigogona active wikoraga urahikio ni mundu wa magogona macio mugathie na mbere gwikate kumarutithia wira kurutithia magogona macio wira na ni andu ingi mekorete hiko-ini githemba kiu no gwati uria wiho kundu kuu no kurikua mwana kundu kuu kwiruta micegere iyo ni guoko kwa Ngai yes kigogona gia kwanyu no gikunyitanithie na kundu kungi kwina kigogona na uguo niguo nyonete na gwitu yes ru ugutura haria wiki hiko-ini na nduri kihiko-ini you are servicing that altar no yo kiroreira wiki hiko-ini ukiroreira wiki hiko-ini it's a desperate situation ni handu haria turiri ni andu meigwe yes ni andu meigwe tondu riu wira uria ucokaga kuruta wa kwitigithukania ni wira muritu na no witigithukanie no hote kweherera na munyaka munene ni ati weherere wina ugima wa mwiri waku na ciana nie haria nginyite ni ndunginjira gutiri urogi na gutiri andu mahoyaga ngoma ni kuri ungihota kwiruta atia tondu waigana ukirute wi mugima kwiruta no Jesu kwiruta no Jesu being obedient wikara wathikine wa kiugo kia Ngai kwiruta ati wikare kuguru kumwe nja na kungi thiini kwiruta ni gwikara ta kiugo kia Ngai na gwitikira ati Jesu ni mwathani bare no yothe yakorwo gwitu ri ndinanino ni kindu kingi yani no ni kwambararia Jesu otahu kafere uria ngugaga ndaingiraga kwa mami na ribore wa Jesu Jesu naria kureme ndugu muno we ni amatogagia ngoro-ini ciao ndaingiraga na rwimbo ru Jesu ndakugweta guku ngathie ngakora mami mwathani agoco Jesu anenehe tondu kiria giakiragio ni ritwa riu ria Jesu na maandiko maugite atia ritwa ria Jesu ika hatari kindu kingi Jesu ritwa ria Jesu ika peke yake rina hinya na ritwa riu norio ringiahotire gutuohora micegere ino twatura tuohetwo ritwa riri norio ringiahota guturuta marima-ini macio twatura twikitio thiini makiona na maitho mao ringi marona gutiri undu uthiete na mbere gutiri kundu tukinyukitie wina Jesu we makiria mamuhotani na ria mangiuga gutiri Ngai niki kiigite mwana wakwa ni hinya wa Ngai tukinywa panado ndanyuaga panado tondu gwituika mundu ena tumor kiria kimugithinagia muno ni kurio ni mutwe mwana wakwa ndui kurio ni mutwe ni kuga atia in fact bara nene ya mwana wakwa yari kugwa na ti kugwa ati kungathara aha ni kugwa tari kuhingwa hingo tari kugucio tari kugwithio
na riria ndamenyire uguo nda rurimi rwi hinya riria ndamenyire ni kugwithia gwithagio tondu ti ati mwana ucio akiri careless ni magwa mari suspicious magwa ati gutire emergency cio tuku kana atia kana cia dawa kana cia no kugwa hau niho ndaririe na ndaririe ithe wa weho kiria kigwithagia mwana uyu angikorwo kiguku kiro gitikamuhutia ringi na angikorwo ni gia kwiro githie kiro angikorwo kiguku kimenye gitikana muhutia ringi na angikorwo ni gia kwiro githie kiro gitikamuhutia ringi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Bara nene yakwa na mwana yari kugwithio kuguthithio mutwe ndakagwa guthe kuguru ati ukore mami kuthiro guoko o mutwe aragutho mutwe na kuri hindi ndamutigire na sister yake ucio munini kithi kwa mami kiroko gia tene ngithambia mami ngimuikaria thi anywe curu breakfast yake ngimuigirira thaicio thainya ngimira mami yake thie kuona Nyambura ndiraigua roho wakwa ukienda guthi kuona Nyambura thina mwana rucini no ndiraigua ngireo ni mutwe kaundu fani watukire ngiuraga ni ndirathie kuona Nyambura na ndiathire na kiria kiagiririe thie ndiwe nginya my friend weho thaa 10 ndendaga karie mami hanyuke ngone Nyambura na gwatukire uguo ndakinya muciri ndahingurire murango ndatungirwo ni Nyambura kiongo kigana atia aguthirwo mutwe na haria araguthori ni kuma haha thi ni metha ino tithi yani ni gukira gaikarire giti tondu tiume yo ya mutigire week mwena umwe ni gwikaraga thi uguo uria enyitiriire thi aikarire giti guoko ndio kana ni gutinduruka kigutho mutwe ndakorire igana atia rucini ri na nie hindi ndito ni mutwe muno uguo ni ndatumanire dawa ya mutwe iyo na ndiatumanire dawa twanyuire mai Nyambura we ndarakirio ni mutwe no igana atia nie ndanyuire mai maingi kikoma rucini ri kihoya na ngira ciana ndathie Nyambura ni anjitire mama ni ndutire gicunje kanitha-ini ngimuria kiore tigirire kioronire gikuo ngimura ndukama ndungikua no ndakora mami ndamwirire atiriri mami ni rita riakwa ria mbere kuona Nyambura etigirite ahahukite kijuria niki ngimira ndainuka ndiramukorire mami anjikire uguo gitumi ndiramukorire aguthitwo mutwe akaimba muno mami ekire gira mami ucio nginamania ngoro ya Nyambura akorerwo ni gutha otari tumenye no na ndaririe na marakara ngira mami ucio ungihahura ngoro ya Nyambura o muigano ucio tumenye no kegwira na thiko nyingi itiathire ndakorirwo hau giro nuonete ng'ania aigana atia mutwe one of my brothers koku no wale behind ni Ngai uwi tondu nie ndahoire ihwa riu ucio na ndoka kwirwo ni one of my sister in law nuone ndona ng'ania kiongo kiigana atia arekire atia ati aragwire gwake nyumba aragutho na nyonirio haria maindo taguthitwo yes ihurira my brother wiho nuonete ng'ania ndimonete no kuigwa ndireigwa uri imbite mutwe koguo magongona macio mari kana hihi we magongona ringi maria ruta marongoragirio your daughter yes na thiini wa karugendo gaka gothe ri hihi we niki uranite thiini wa karugendo kau kwina bara na ekejuge bara ndiri o gwitu kwina maundu mengi muno marathie na mbere andu ni mahugukiire Ngai andu ni mehereire Ngai magacoka
kuri ngai cia maithe maitũ ndũĩ baba witũ ahoyaga ngai ĩrĩkũ ndũĩ guka ahoyaga ngai ĩrĩkũ no tũcokete kuri ngai tũtoĩ. Ndathire rũracio rwarĩ ho na rwarĩ invite na rũracio rũrũ rĩ rwekagwo na Ũgĩkũyũ. Ũguo I was just curious no kwĩrorera nderoragĩra na ũndũ ũmwe ndamenyire matirĩ thoni cia kanua magĩtongoria magongona macio gũtirĩ kiugo atangĩgweta kana kwĩna mwana kana kwĩna mũtumia kana kwĩna rĩu harĩ ũndũ maigaga na harĩ soda ciaheanagwo. Ũyũ watongoragia nĩ augire atĩrĩrĩ mũtitige kũruta magongona merĩ mũtiambe mũreke tũrĩkie ũũ tũreka. Nĩwe mwahota gũkĩria ngomi mwahota kũrakaria ngomi na gũtirĩ kũrĩ itangĩtonyera. Ciugo icio ndarĩrĩtire na ũndũ nyonete gwitũ. Yes. Ũhoro wa ngomi na bara ya ngomi nĩ nditũ mũno andũ matiramenya ũrĩa mareka magĩthiĩ gũthĩnja makĩarahũra ngomi. Yes. Bara ya ngomi nĩ kĩndũ nĩ nditũ mũno na ngomi itihĩtagia target. Mangĩcirongoreria ndũgũkĩra mangĩcirongoreria ũgũthĩnĩka gĩtiribũ gĩkĩ no kwĩrĩhana na nĩguo ũgũthiĩ. Na nĩkĩo thakame ya Jesũ yokire nĩkĩo Jesũ aitire thakame yake ĩtũhe ũhotani ĩtũtoranirie bara tũtangĩhota. Niĩ ndetwo mũrogi ũthiĩte nginya Tanzania na hĩndĩ ĩyo rero ũthiĩte ũrokaga kwa mami rũcinĩ na umaga hwainĩ. Ona ũngĩtigĩra mũndũ mami nĩ ndagĩka rĩngĩ watwara mwana stage ũcoke. Rĩu mami nĩendaga atuĩke mũkũrinũ nĩgetha magongona mami nĩaregete na mami nĩaregire nginya rĩu mami ndarĩ gĩtambaya kĩa ũkũrinũ. Baba arĩ mũkũrinũ. Yes. Baba arĩ mũkũrinũ na haha mami arwara nĩ mageria mũno kũmuoha gĩtambaya nginya kũmũkinyĩra thibitarĩ mamuohere gĩtambaya kũu. Ũguo nurses na mandagĩtarĩ nĩ mageria mũno gũ protect mami maũndũ marĩa magwĩkĩrwo mũciĩ mekĩrwo mũciĩ. Thibitarĩ mũrwaru areko ahone na arekererio ndagĩtarĩ. So mami nĩaregire na ũndũ ũcio wa gũkorwo nĩaroho gĩtambaya na haha mũrwaru rĩ auma thibitarĩ oka mũciĩ nĩ ndamũtigire na baba okire mũthenya ngĩmũtiga na baba ngĩhanyũka mũciĩ ngone ciana. Ngĩcoka ndahũrire my brother Deacon ngĩmwĩra Maina nĩkĩ kĩratũma njigue ngĩhahũka. Akĩnjĩra tiga kũnjĩra ũguo na nĩwanjĩra nĩwatiga mami ndĩrokora ohetwo gĩtambaya. Ngĩmwĩra ndigwĩciria ndiraikara na ningĩ ndakũntiga na baba. Ngĩcoka ndakorire mami na gĩtambaya gũkire atumia na mũthuri ndiũ kana marĩ atumia erĩ na mũthuri kana mũtumia ũmwe na mũthuri na mohamana. Ũguo naniĩ gũthi kuona ciana rĩ nĩ gwathĩrĩrio ndathĩrĩrio nĩgetha njehere. Ona baba gũka mũthenya oka tondũ kwĩna mission ĩyo yagĩrĩirwo gũthiĩ na mbere. Nĩ kaũndũ mabangĩire. Yes. Wone hinya wa magongona macio manduta kwĩ mami atĩ ndathi kuona ciana. Yes. Rĩu nake nĩtwagĩkora mami na gĩtambaya ndũruta tũrenda bara ya baba. Ũguo gũgĩkia rũcinĩ mami ndarĩ na gĩtambaya nĩkĩgwĩire na niĩ harĩa kĩgwĩire rĩ ndikwenda ũhoro wake. Ũguo gĩtambaya kĩaumire mũtũngu ndigũcokia. Wiki ĩgĩthira rĩ gacũcũ karĩa gokĩte kuoha mami rĩ gagĩũka gũcera. Woka gũcera ũndũ wa mbere atũririe kĩha gĩtambaya kĩrĩa ndatigire ndoha maitũ na ũrũme mũingĩ mũno. Twarĩ niĩ na my brother na mũthuri mũrata wa mami wa itũra wokĩte kuona mami. My brother oririe atĩ waiga atĩ tacokera hau waiga thutha atĩ we nĩwe wokire ũkĩoha mami gĩtambaya
gĩtambaya atarĩoha wamuoha haha atare mutumia ũcio tondu ari muinamanu mugongo. My brother rĩrĩa okirire ũguo mugongo wa mutumia ũcio wehandire na akiura. My brother amwirire ndagĩka 2 Akorwo umĩte hau. Korwo umĩte. Haya ngũria rĩ kwa ihinda rĩrĩ mamu wanyu baba wanyu eho? Baba rĩ baba 2021 andũ maremwo gũkinyĩra mami baba rĩ mũndũ ũmwe wakuithĩtio mĩrigo mĩingĩ mũno na warĩ na mbara nene mũno thĩinĩ wake tondũ haha mĩeri 3 ya COVID ndaikaraga nao aciari akwa thĩinĩ na ũndũ wa mbere ũrĩa ndamenyire nĩ atĩ family ĩno ĩngĩ Sarah me thĩinĩ mũno na mwiritu ũyũ wa Sarah nĩ ahũrĩire thimũ akĩgeria kũnjĩra babareka ngĩmwĩra baba nĩ gwĩkwa reko na reko nĩ andũ aingĩ mũno ona nĩ Ngai mwega atĩ kĩongo gĩake bado no kĩnyitĩrĩire tondũ ekithĩtio maũndũ maingĩ mũno ũrĩ ũmwe wa arĩa mareka na ngĩmwĩra ũrie Ngai nĩkĩ kĩratũma ngone mũciĩ witũ na njĩra ĩyo niĩ Mary ndĩ mũhonoku ngĩmwĩra ti ũhoro na kũhonoka wĩyũrie nĩkĩ ũria Ngai nĩkĩ kĩratũma ngone mũciĩ na njĩra nditũ ũguo Rukumania hau niho ngwĩciria mbara yakwa na mũirĩtu ũyũ yanjirie tondũ nĩona nĩ ndamũmenya tondũ at the same time my brother akua niwe watuĩka chair lady my brother akua niwe woya athuri aya mathiĩ kũharũrũkia federa ũguo magongona maya mothe nĩ mararelate na niwe ũratũmana niwe ũreigithia nyama iria kũrĩo athuri amakiuma na atumia makiuma kũruta magongona maya so my dad gũkwarema njĩra yothe mami angĩehera rĩ my brothers nĩ moire baba na atumia ao makĩmũtwara gĩcagi na mamũtwara gĩcagi ta wiki 2 gũthire igĩũka gũthirĩrĩra rĩ nĩ ndaũragio ũhoro wa Bahati kũrĩa maikaraga ngaigua ndonekanĩte kũrĩa taũni kũrĩa akoragwo ndonekanĩte ndahũrĩire mũthuri ũmwe gĩcagi na akĩnjĩra baba ekũu na gwatuĩkire ndakaima kũu nginya twarirwo Nyambura kũu Nyambura nĩ mami na ndakanarie kĩndũ ndakarĩ nginya twarirwo Nyambura kũu ũguo baba rĩ ndagĩathĩka tondũ rĩngĩ akĩrirwo nĩ Ngai wĩiga ndakarĩ no horo na irio ndonete nĩ maraherithia baba na irio gũkũ tũrĩ o Nairobi so baba ndakĩrĩire irio for 3 weeks na baba akuire ũguo no gatagati-inĩ the third week my sister nĩetirwo na eto nĩathire na my brother mũkũrũ na mũthuri mũrata wao my sister nĩageririe mũno anengerwo baba nĩageririe kũnegotiate anengerwo baba athiĩ na oke nake Nairobi na athuri arĩa marĩ gĩcagi nĩ meraga my sister ndũgatige thoguo gũkũ no my brothers nĩ maregire na atumia ao nĩ maregire ũguo ndarĩ na hinya tiga gũgĩtiga baba nĩgetha abange ũrĩa agũtwara mami ũguo mũthenya ũcio kwarĩ ona Friday so Monday wetereirwo mami atwara baba wanyu nĩ aregire kũrĩa biũ ndararĩa ona harĩa rĩu stage of my sister amũkorire rĩ it was a place of no return arĩ mũhinyĩrĩrĩku biũ na nĩ kĩeha mũno ũrarega na mũndũ ũrona muoyo wake ũtigarĩte hanini o mũkĩenda mũtwarĩrwo mami tondũ nĩ mamenyete mami aingĩra kũu matikũmũrekereria yes rĩu kwarĩ mami atwarwo na ambulance tione baba na ũyũ ũratwarwo rĩ onake ararũa na fighting for her life ũrĩa gũtũra rĩu Tuesday my brother Deacon nĩ mathire na my sister na mathiĩ magĩkora baba nĩarekĩrwo drip
na drip ino arekirwo mathaa meri tondu ndagitari ndangĩtinda hau the whole day na ndagitari ni amera atiriri rehei oyai nurse wa ngiri o muthenya amekagishwa tondu atigwo na drip aracomora oyai nurse wa ngiri o muthenya wa guikara hau na baba ni maregire ngiri ni mbeca nyingi muno muthuri wetheire indo ciake ndu ndagitari okaga mathaa meri agekira drip agacoka agathie. That is not enough mudura urageria gucokio moyo. Ndahurire cifu Tuesday my sister mathie ni makorire ena drip hau niho morangagia ndagitari ciuria na muthenya uyu ngiri muthenya ungi ndahurire cifu ngimuria kana ni baba ikuga kinjira ina ngathie na ngamuona ngimuria ta cifu ri wa mutiga nyumba niki wona ri ahana na nginegena muno nginegena muno thogu atagithiaga thibitari ngimuria mundu uhana uhana to ndabada hurira my brother uyu marari muci na njira mbiceria aronire na baba niguo ndahurire cifu ngimuria gitumi kia uthie ukore ahana uguo mutige nyumba na uyu wina keri ndarugaga tondu ndariaga yani ona hatire kindu gia kuhithirira kiutuke atiriri ini ni ndugite ni kuria tarari ndarugaga gutiari ngironi aria mathiite gutiari kindu baba ngiria ndirakiruga ciake na ndariaga cifu ni anjuririe atiriri baba ni wa imwana nyingi oka atiani guku atigo nao na muka wa murio na murio niki na murio yo aigwa ni akuguthuka Nairobi no arithie atige baba hau ciana ciake ngimwira ta cifu wagiro gukorwo gikoria kwagirire okorwo baba ni wa thibitari o riu ikata cifu uria kwagirire bethe ntwaririe hinde inene muno nginegenaga gicoka ngihurira muthuri wakuwa ni relative no witu muhunjia retired ngimuhurira ngimira ndirenda gutuma gwi baba ngiumwire horo wa Jesu thogu akire muthomi ngimira tigana na uthomi wake thie wire baba horo wa Jesu akijira Mary nie ndirona ta ingihota ngimira umenye no ukorio ni Ngai tondu we muhunjia nginya gukua na wira waku ni gutharake mioyo ya andu thie wire baba horo wa Jesu kijira ni ngugithie hoera hote guthie gwikate guthie kumwona na kumwira ni athia kumwona no ndakimwira horo wa Jesu thie ngikihote kumwira horo wa Jesu ngimira Ngai aguteithie acio ni andu aria ndaririe nao nigetha baba akue o muthenya ucio kowe kuhuruka muthenya ucio akuhuruka muthenya ucio thinacara thibitari kana muci ena ke maitu wanyu riu ri mami hindi yo ekwa my sister niko turamurorera na mathiko ni mabango na mathiko magibango ri hatire handu mami arabango no ni kurabango mutumia uriku yes na ile tu akeme muraini wa mbere ufanga mathiko na ni gwatuika kwina uniform irekiro no ithu tutioi uguo na bisha ya family ri bariaga ino kuri mekirire marinda mao na kuri mekirire uniform uguo twari family imwe but divided na yari very obvious gati ate ni kurega twaregire gutuma tutioi ni damioneire ku kogo hi Mario na Jeda no Mario na Jeda imageragia guki according to them either we don't exist tutiria family according to them na ugire mwasiari tumurigana airetu ifamily airetu turiere na imwana iria ciho ninya kogo mwari atandatu
twari anana uria wakwirire Tanzania na uyu riu wakua magogona maya mahando ciana nyanya no ni murageria kweherio mbica-ini ya family. Yes. Aria angi mari igana acio angi mari igana acio eri ni iritu eri riu aria mari na uniform ni iritu eri atumia my brother eri na my brothers atatu nio mari na uniform. Ithu angiri tutiari na uniform na tutire na habari tuonera ku ciana ciao ciari na uniform, ciana citu tutiari na habari. Riu acio nio makonyete family muno magatuika ndio kusema. Sasa mathiko-ini ma fafari, I thank God for my sister tondu nie ndaregete mami athie na ndaregete ni undu ugitangatho giku gia fafari muhiriga baba kwa muhiriga ni okirire na nditi muno na nima kuri mahuragira nginya my sister thimu kumutrete ni undu wake mutumia uyu ungi na nie my stand was one itangimwonera mucii uguo ri ndingimenya twenja ndingimenya ni uyu na ndimwe na baba riu haha mami arwara menya manyitanithio na baba ndiriho ndimwe so ona gutuika ati no nie no ndimutangathe ingimutangathe eu ndia so ni gwagituikire muhiriga nyora insist mutumia ucio atangatho na according to me nie ndaregete na ni ndaregire na kuri aria twaririe na ungimera atiriri. In fact one of my sister in law niwe uhikite gwitu wa mbere na niwe uria akora mucii witu ugo na gukoro ati muhiriga nyura insist you are supposed to do wagiro gwika uria wakora mucii aria ni outsiders ona no go ugo ni go da kiu nikio kiari kihoto giakwa muhiriga me hauta muhiriga ni outsiders ithe tuciaritwo kunithio mucii nie wa mucii muno gukira muhiriga na ndina rutha ruothe rwa gukaragia muhiriga tondu nie waku muno na muhiriga ni marahingisha mici muno. Yes, tondu witu wahingisho muhiriga wi wa mbere tutingiaria muhiriga twathire gwa cifu wetha marua ma metawo make administration letter muhiriga mutongoria wa muhiriga atangitikira aya angi matingikate matigwitikira na no mage gwitikaniria na ithwe tondu we have raised our voices against uria mareka. Yes, ugo gwitu ni kwa higisho ni kiugo muhiriga muno no muhiriga ni gwokate muhiriga urehete thina muno no nginya mekiro rugano-ini no nginya kumaniriro rugano-ini uyu Sara mutumia wa mbere wira wa mutumia niki ni gukariria haha mwisho-ini witanio na mushushu kindu giothe ki mushushu ni thigina ya mami na baba. Yes, na nie ndina right ya kindu giothe ki mushushu because I have contributed. I'm a beneficiary. Yes, no uria worire miaka mingi ucio wake no wathire tondu ndakiri kindu agiakite no riu no urigo muraini wa mbere riu ndahurira thimu ani ndahurira thimu muthenya wa kwanirira eke tu muhiriga urehire thina muno na nie ndangiuga atiriri ni ithu ya family muno nitwanirire uria kuri na ngikorwo murihiriga ni urehire thina muno eheria andu othe anirire ibaba tondu andu ingi matiwe baba na atumia eri na ngikorwo ni moi baba na hiana rugano uria matiganire na uria gwathire no ni undu wa gacai karia karugiro na ngwiciria kari mubango wa gutonya gwatuika riu kuhana akirire ruracio mwana atari wake ndoririo kiuria kiu ndamerire thimurie haria mbirira-ini tondu niwe wakirire ruracio. Yes, na ndugire uguo without apology
So uria wagithia kwanirira ni akirirwo hinya na agithia kianirira ke atumia ni acio eri na ciana uria gukihana hau niho ndaiguire I cannot ndingikirira muhirira yes tondu riu haria matutwarite tugikora marima-ini na ringi aria me muhiriga-ini ri maturite mena bara na ithuĩ maturite mena wiru na mucii maturite ringi ni mahitiirio matire ma forgive na ni mona kamwanya ga gwika atia gakugutha mucii yes haya uhoro na kema maitu wanyu atia riu mamire tugibanga mathiko na my sister ni insistire mami no nginya thii no nie ndaregete eventually ni kuburire ambulance na twanjirie na KU twingirire KU riera riria riari kuri kigaruruka kuri andu mahahukire yes mona mamu wanyoka mona mami nioka na twarikia turi o kuu twetereire viewing hari my cousins mokire makigeria kuhingisha muno mami twarikia ri ainukio mucii to nginya thie ku na ni ndamerire ithe mutiatura mwitagia mami yoyo okorwo aguthie kuria makua akue eke athiaga kue mathikanirio nao na baba na muthuri wake ithe mutiatura mumwitagia yoyo so ni kwari no ndu ucio mami ndagakinye ku tondu kuringana na bica iria ndonire mutumia uria niwe wabangirwo muno aikareta mwene mucii yes so twarikia mochari twaire thabari yako ya gicagi na still twaingira mucii ona kuo ndaiguire riera ria cenjia yani ni ta kundu kwagambaga uguo ukaigua atmosphere ni acenjia ndamenyire mutumia ucio ari ku ucio Sara mathiko mathirite akiuma gate-ini ndamenyire ari ku akiuma gate-ini ndokire kuhurwo mbica ya mutumia ndokire kuhurwo mbica ya murata ndokire kuhurwo mbica ona ya family ni mutumia na njira iriku na ari ku ni ndamonire akiuma no tweto ciana ni ciuke airitu akimariha na tushushu na tushukuru na kio koguo akiri na njeda yake uria wamugeithirie ria mbere anjiraga ari muraini-ini wa mbere no riria monire ambulance yaingira na mami athire ku anjiraga meritara giti kia mbere gia gatatu o giti na andu 10 umutarire haria giti gia gatandatu uguo after 60 people hau niho ari Ngai kugarurania mibango iria yari ku na nikio ndaregaga mami athie tondu matire makoro na mami at one place maracemania haha niki when mami is weak riria mami mundu ndangikorwo ethi no ngie na mbere na kumuguthira thitigana mami ni aguthirwo thi muno no mami ni mbeo ya Ngai iria tomaga kiria giatuma ngutho ni kugitira mami tondu ndi muguthe as I speak ndi muguthe ni njikitio barabara-ini ni ngari ciana ciakwa ndi muguthe na ngaguthirwo nginya ciana ni Ngai uregete na ithuĩ tondu Ngai ni arenda kihoto kia mucii witu Ngai ni arenda Ngai ena bata na mucii witu we kuguthwo na njira iriku njira iyo ya wikio barabara-ini ucio wari mutego ni huritwo nginya bara ya mwiri ni brother kana ni brothers na nginya sister in laws yes o kiugo kuregana mami mundu ni okiuge ni atia ndaneka na kiu kinene utagirekera ri no kaba mundu rakugutha ngudi ya mwiri gukira ucio ragwikiria maroho iyo niyo nene na mamu wanyu eho nginya umuthi mami eho mami twarikia guthika baba
agicukire kwa my sister na no kwa gikaraga no ni twanjirie bara nyingi ya guthii igoti-ini tondu aciari akwa ni maruta wira na ni megira tuindo tunini twa kumarigita ukuri-ini wao no baba akuire ta muthini baba akuire like a poor man yes my mom hari ari right now gutire ndururu ona imwe imukinyagira ni maregete nacio twathie gicagi my sister in law gira ni ndatigire guku guothe ni baba niwe watigirwo ku guothe ni baba baba ndari muguruki oye na ciana icio ciothe guku Nairobi my brother ni ndatigirwo baba ndari muguruki na ni endete ciana ciake my mom ari oho no turamurora turacemanirie na mutumia ira uhiki mutumia wa my cousin na nema lero ni mami in fact aranjirire kihiko giake kiarugama ni undu wa mami na baba na muno mami ni mamunyitirira kundu angiathire na ariganire atuika wa kwihanda na kurera twana twake ndamuria na niki utokaga kuona mami twerirwo mami auntie ndemenyaga gutiri undu amenyithanagia ndiramwira ona atakumenya undu ri kyo tangiuka tu no ndiramwira atiriri mami gutiri undu atoe mami no kwaria no haha sawa na niguo ndagitari anjirire stroke ino ya mamu wanyu ni strange tondu uria guthagwo ni stroke teyo nginya kwimenya ndemenyaga mami ndagambagabaga tondu ni aremenya uria mundu angigaria kuria uguo mami no gukira na guguthikiriria naka haria kuga ni akuga mami ndanegenaga kwaria uguo tondu ni aremenya wamuria mami nyugukoma mami ndenda guthondekera kiria tarenda na ndarenda na gitumi yes ingimwira mami ndathi igoti-ini ni undu akena ngikinya uguo ni andoreire arenda kumenya gwathi atia ucio ni mundu remenya mami ng'ania ni arakuire mutumia uria wendagia ngakeki ucio ni mundu remenya yes ndi bara-ini riria ndiraigua ndi muhuhume njage guthie kwa mami thiku igiri ithatu ngikinya uguo andorete o tondu onake ni ara feel kwina no kona kinyita kenda kumenya hana ucio ti mundu taremenya no uguo niguo meraga nduja mami ni arwarire hakiri ona baba ni ugaga mutumia kwa ni arwarire murimu wa hakiri uguo niguo mendaga nigetha ruma huhume ginya pesha iria cia ruraya cia kinyagiro na njira ya mami ni murwaru yes ciaku cia my brother uyu wari mujeshi uyu wakuire cia kinyagiro ruma huthagira baba gucikinyira na kuri no magoka na ndumiriri mothe baba awa mamwitaga awa ndonio besha nyingi it is obvious mwanake ni akua uguo benefits yake ri no nginya cigioke na cigioka na njira ya uria wandikitwo no ni cianjia gwikate kwethero njira uria ciguka and in fact nderire baba akigweta uhoro wa besha icio ru ahurirwo thimu akiro uhoro wa besha nderire baba mubango uria wiho mwarunda mami haria kariri-ini mworagira mami mwana wake munyitane na Sara mukinyire besha cia mwana wa mami muthie mugathandurage ndugaciona na maitho na itiri ciima uguo baba okire gukwira haha 2021 besha icio ikwamite o magithiaga igoti-ini tondu ni mageretie kweheria my sister in law nake jaji akituma na marua kuma icagi wa cifu nake ri akiri mathiko-ini akionire mutumia niwe wathika muthuri wake uguo acokirie marua uria kwagirire no ni undu wa muhatikite tondu mendugo muno na baba na nirenda gwika baba favor neri twandike Kimani ndari na mutumia no tondu ni mathirikari na no mamwohithie ekire what was right kwandika marua makonania Kimani was married to this girl uguo jaji nake agika akigarurania maundu but gukoretwo na guthie gucoka thutha uguo itumi njega ingiuga no Ngai uyu
tondu nie njui Jesu riria endaga kũragwo ni Herod aciarwo, Joseph erirwo ya mwana kamuhithie, na Herod akua matiacokire matũra-inĩ niki tondu mũrũ wa Herod niwe waikarire giti. Uguo aria meciragia ati gikuũ kia baba bara ni yathirire. In fact tungikorwo careless niguo mangihituka na mami wega kana na mundu uria mena uru nake. Yes, tondu mũrũ wa Herod ario haria na ndari na thithi kaba aheane mbeca kũngi na cianange kũngi itigakinyire nyina. Tangiteithia nyina ngirora hindi ndaikara na mami miaka iriri ndatiga wira wakwa. Uguo miaka iriri ndungi expect wira urugame wina mamu wanyu haha na wina mwana haria na aya ngino marathie cukuru na gacokeria Ngai ngatho tondu uyu wi university ari class 8 mami agikate akigutho na nikahitukire. Uyu ungi last born wi Moi Forces form 3 ona kono kahitukire. Ita put much effort now. Ngai ni akire ate Ngai ni amateithirie. So nyukuigwa gukiro Mary gutire kindu na kio riu Mary ameisha yeni maskini kundu gwitu kwina indo na ndirathira tondu ndirahurwo mara ya kuria nja tondu ndirathie gwetha arume tukanywa njohi ndirathira ngitungata. Yes, mami wao nyitire mwenda na maguru njagite fea ngeimaga wakwa ngathie kurora mami. Yes, na ngathie maguru na ngathie ngenete muno ngiraga Ngai thengiũ ni kuhe maguru. No undu mwe wa bata muno ni ati ciana itire ciaga mugate na itire ciaga guthie cukuru na tuikaraga nyumba ya gukombora tutire twaikio nja hau kwi Ngai matu-ini. Yes, na Ngai arathime mutumia uria uhete nyumba uria ngomborete nyumba yake. Ngai amurathime. May God bless this woman. Catherine, may God bless you. Yes, that is a woman I can call a sister. Urwatumira mundu rent agacoka agagutumira kindu gurire ciana iria. That is her. Dana ikara nginya na rent ya mieri ina agiriririe. And she also have on a need. No aria tuciaranirwo nao yuraigwa maskini kona nini no tondu ni marona mena kanyamu na kwina indo cia baba na mami. No tondu ndarega na mami. It's very painful. But there's a God in heaven. Kwi Ngai matu-ini. Mwana wakwa njiraga Ngai ni wega tondu ariri ni nyonete andu makicangithia mbeca cia mundu murwaru. Nihoyaga grace iria Ngai ahete ati ndiracangithia mbeca cia Nyambura imakinyire tondu nie ingitana njagiro ndioi ni changiwe pesa ati wakwa kwina ndioi no teithirio ni andu anja. No teithirio ni andu anja. Yes, na thina uria munene niki ni kumbura maundu maria marekika kwanyu. Yes, riu njuragia who else no ngi wari athi nani mwingine kima Fauro uma aumagara agiro Tanzania. Yes, ona Ngai ni mwega ndathikitwo and it was a miracle uria kwamenyekanire Tanzania. Maybe riu ni rugano ngaheana hindi ingi but aria mamuragire no marathi tina njira tondu gutiumiro na thutha gutiekiro. Yes, gutia akuta uchunguzi lifanywa no marathi na magu. Wakiro uguo wathi ungi tureretwo twi nyumba nene to ya baba tureretwo twi kindu kimwe. So when I'm talking of uria muthuri anjirire tuingirite kwanyu na to kwa Danieli kwa bari ya kuria na miri, I can relate
nginya nĩ ikuũ ciũkĩte in the large family. Yes, kwĩ kĩgongona gĩkagia na arĩa maregete nyamũ icio imomoro makiugaga nĩ cia baba thĩinũ nĩ moĩ nĩkĩ maubĩkire hau. Yes, koguo matingĩenda kũmomorwo tondũ kĩgongona no kĩgwe kana kĩmagie. Bishop ũrĩa waririe ũhoro wakĩo rĩ augire wega nĩ tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe nĩgetha kĩrutwo. No tũngĩaga gũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe gĩkũgũtha mwena ũcio. In fact, show ĩyo ndekire na Simon Kibe ndahũrĩirwo thimũ nĩ andũ aingĩ, pastors aingĩ mũno, na aingĩ nĩ manyitire nĩ ihoya. Aingĩ nĩ moire burden yakwa na kũnyitĩrĩra nĩ ihoya na makĩnjĩra ndũgakire. Blouse ĩno njĩkĩrĩte rĩ nĩ ndathire ona kamũbuto gaka nĩ ndathire gĩcagi ngĩkora Sarah mũtumia ũyũ na mwarĩ kwarĩ na mathiko mũciĩ ũyũ ũngĩ, na niĩ maũndũ mothe ndaugaga ĩkai no mami mũtikũhutia. Nĩ akĩrwo no mami mũtikũmũhutia, nĩ kũrathĩnjwo no mami mũtikũmũhutia. Ũguo niĩ ndaregire na mami mũno. Kũrĩ igongona rĩendagwo rĩthio mami athiĩ na Sarah anga gwĩkwo atĩa. Ngĩra baba ndanaigua ũrĩa wakuire mami wanyu mũrwaru kuma mũciĩ nginya Mũrang'a magũrũ, reke igue mami, nĩ heo rutha tu ngue mami, ũyũ gũtirĩ kũndũ arathiĩ. So mami ndagĩthire na ndathiĩ mũciĩ rĩ mathiko macio twakinyire tene, ũguo twambire gũthiĩ gwitũ na twathiĩ kũu nĩkuo rĩu ndakorire Sarah rĩa mbere kũmũkora mũciĩ, na marĩ na mwarĩ na marĩ na my sister in law. My sister in law atũigua rĩ nĩ orire, my sister in law we nĩ orire agĩcoka mathiko-inĩ tondũ marĩ na Sarah na mwarĩ wa Sarah. Rĩu we orire agĩcoka na mathiko-inĩ aya magĩtigwo rĩu makiuma gwitũ. Niĩ tondũ umĩte kĩoro kĩa harĩa njarĩ ndokire ndĩmahĩtũkĩte na ngĩarĩria roho wakwa mũno, mĩrĩ tigana ũkira. No harĩ mũgambo ũngĩ gathauti kangĩ wĩiguaga igua ndorio atĩrĩrĩ, arabu rũciũ wa makora ndũkagĩa na hinya wa gũkamoria kĩũria. Nĩguo ndagarũrũkire ngĩũria mũtumia ũyũ, wĩ Mũgĩkũyũ na nĩ ũyũ Ũgĩkũyũ, wĩ mĩaka yaku nĩ ya gũtĩo na gũtĩana, nĩkĩ ũreka gũkũ? Kĩnjũria icio nĩcio ngeithi ngĩmwĩra ndinona itĩo ingĩtũma ũgeithio. Ndakũria kĩũria kĩmwe, nĩkĩ ũreka gũkũ? Mwarĩ akĩingĩrĩra ngĩmwĩra kira nyambe ndĩkanie na mamu wanyu, kana mwĩciragia mwene gũkũ nĩ akuire arĩ oho. Na gũkũ nĩ kwa Margaret Nyambura Macharia. Yes, ngĩmwĩra mũnyitanĩte na atumia a my brothers kũninĩra mami ciana, na nĩkĩo mokire kũninĩra mami ciana mũciĩ, na nĩkĩo mokire kũhanda nyamũ ici mũhandĩte gũkũ mũkiugaga nĩ baba. Mũrakiuma nacio ciothe, mũrauma na ikuũ ciothe iria mwahandire gũkũ, tondũ ici nĩ ikuũ. Mũirĩtu akĩenda kũmenya unamanyisha, ngĩmwĩra rĩrĩa warehire mwokire na kũrino, ona ndararirikana nĩ mekire ũndũ ta ũcio. Rĩrĩa mwokire na kũrino mũharũrũkie bendera nuthu rĩ, ithe mũtioka gwĩka ũguo tondũ nĩ mwatoria, nĩ muona kĩrĩa mũrendaga, mũrakiuma na ikuũ ici. Hau nĩho mũtumia oririe, rĩaga rũracio rwa mwana mũtoe mwana ti wanyu. Na niĩ anja ĩrĩa yokire mbere nĩ kũmwĩra kĩũria kĩu atware mbĩrĩra-inĩ tondũ nĩ baba maraciri. Niĩ ona ndiarĩ kuo, ona ndiũĩ kwa aracirio mbeca cigana. Ũguo thigari nĩ ciokire na ndiarĩ na ũndũ ũngĩ tiga maime mehere, tondũ rĩu nĩ ta gũthekererwo tũrathekererwo. My brother nĩ akua, mami harĩa karĩrĩ-inĩ, mũciĩ witũ nĩ twagayũkanire, no meke atĩa, no matawale. Na arĩa manyitĩte aya moko-inĩ atumia arĩkũ aya my brother. So nĩ ndarehire thĩna mũno, na ndĩrarehera thĩna gwitũ, ndirarehera thĩna kũrĩa mathiko-inĩ. No Ngai arĩ ona itũmi ciake nĩ ũndũ wa rĩrĩ,
nigetha muciucio kumenyekane mwene ari oho nie kiugo kiria ndaugaga guku ni kwa Margaret Nyambura Macharia toka na thigari cioka ciathikiriria kihoto kiria kiho tondu no ni marigagwo ni ndu ici ni maikirio nja oja ya gate niguo ndahuririre na tutingiariririe undu ngi na gutingiathire undu ngi ni undu aruo ruria matuiguithitie yes na tondu tutikiaragia magakiona they have taken charge na kiria kiandakaririe muno tucemanitie na Shifu na mutumia mari nake Shifu akitu introduce ni na my sister mutumia nyoririe kiuria na kiuria kiu ni giatumire njire Shifu iteo cia gwitu no nginya icoke yes iteo cia gwitu uria Shifu atu introduce na kiuria kiria mutumia ucio acokirie oririe nderire Shifu iteo cia gwitu no nginya icoke gwitu gutiwekaine uguo so even when I reacted riria da reactire ngimera maime da reactaga insist ngienda ki gucokia ritwa ria gwitu Shifu kuri muthenya njirire atiriri Mary mucie wanyu wari wa kirorero it was a royal home no riu gwatwikire gwakonaniririo atia kwi Ngai ugaruraga yes ndu ona kwina mathiko nie ndiari na bara na mathiko na ndiari na uru na mundu wothe wokite mathiko ndari na thina na ya maratuthekerera ni ruo ruria matuiguithetie na makona ta makinya so ni maigatori tugithie mathiko tunie issue yakwa yari what is she doing there tugithie mathiko twi mathiko ini ndaiguire heho mari ma baba mukuru mutumia wake niwe twahurukagia ni ndaiguire heho ngira my sister Ngai kuhehire na mathiko ni majia ni kwa hoyo my sister akijira iyo na ni ndaigua heho ngira my sister ino akijira ina ni mani kwa heha tuikarite uguo ngimera nie ndigukiririria ngitia my brother Shafi yuria rutondo ya Shafi no kundwara tondu hindi okuma na kiundu kiu kia kumera meherere mwiritu ni ahuragira aria ahuragira thimu ngiuga atiriri ni gwitu na ningire Ngai hamwe nani na thigari iria ciuma hori cirio guku ya Shafi ngithie gwitu kuingira kihingo-ini na kihingo kiari kihingure tondu cioro ciigito gwitu in fact kuri mugaga ringi ati athiite kioro ndari kioro ari nyumba so gikingira compound ona itathiete muno ndatungiro na bara nyairi tu aya iri amutumia uyu bara yari nene tundaumirirwo na ndambire gucoka thutha ni uria ndaumirirwo manjohetie ku gwitu uyu tari ho akinjuria nikiuroria mamitu nyinyitete Shafi uguo ngimuria atiriri nduma ho uria uma hori akwira ki niki akwira ndashtukiiro ndaguthu na nyinyitete Shafi uguo ya mutonyire ko ikai ni tanywite tanywite riu niko maka uria kurathie na mbere na wiika no haha gate ni hena andu ona thiini wa compound ndonete atumia mari hau atumia iritu ngiwa gutho ringi out of defending your scan up uria kwigita na nyitete o Shafi ikimutonyako kimutonya ringi riu niguo ndekorire ndithi ndagwithio na aria mari gate ni ruma kihiuha na thigari tugiseparate umwe waria mari hau gate ni ari service provider okiria anete namba yake athimuke wenda witness ujite unginaki akidungia namba kijiro ya namba yakwa ungikenda witness ujite ngimuria niki mwahanyuka kuhe namba cia nyuguo manjirire ni meka uru wamekufanyia vibaya na ni service providers so the damage was big tonduru ndakihurite thakame no ni thakame ne roma ke ikaini nie no ngudi ndakimago so tugigituma kwi OCS na OCS akimwona
acoka kunyona no bwogire tudakihanaga thakame tugitomo kwi ndagitari abirire no uyu muthece arikia tugigito ndagitari abire kungeithia muthani agocwo ngigwa thayu ngiuga amen with a smile akijuria niki murorania ngimonia mbica cia gwitu na rugano rwa gwitu anjirire fight for your family Leo we one marikia process nie ndarikia na ndagitari ndathire mathiko na ndimenya P3 ne shokagio ku forithi twarikia mathiko tukiinuka wiki ta ithatu uguo ri njenja kuigwa muskumo njokie ke P3 tondu nderiro yagirwo gucainirwo kuda ndathondekeirwo kuihuririo ku ne shokio ngigwa muskumo ngithie ngika ona ndierire mundu ndathie gicagi ndathire ndeika ngithie kwi ndagitari akijihuriria na ngitwara forithi uria ndakorire ni madam TOCS gitiga kegwire thutha wa ta wiki igiri uguo ndonire forithi gwakwa ndathitagwo na assault tindathecana na kahiu ona tisha firi ni kahiu ndagirwo ni thigari icio ithatu mwanamke na wanaume wa wili rucine rwa 6 mwiritu wakwa wa wirari ni athiete ni ari mojaru ni athiete uguo twari ona nyambura akwa na nyambura ni undu wa ndwari iyo ri ni amutigire week mwena umwe uguo atari ona wheelchair akurutukagira thi riu ni majuririe mwena uguko imira twina my daughter mwite kimwita okire akurutukire thi makimaka makijuria gutire mundu ngiaca riu na tweto twatumo tukugire tugwikate ngimira mwabangira mwana I'm ready to go to ni majira ginya ciro ria wiho mahurire OCS uria wahetwo wira ucio wa Molem mera ehe twakoro OCS kiuga heo thimu that is an OCS and a half uyo ni mwanaume na najua Mungu abire kujira abirire na kujira pole sana kwa ile hali tumekupata nayo sababu ya mtoto na kukushtua mapema hivyo gemera kuna shida na gemera kwa hii case ni mimi nilipigwa akijira ni case mzito jipange na uende na shita bail pesa lakini panga mtoto usikose kuenda hata kama si leo jipange OCS wako ria Rwathia akihurira akijira mimi nakutaka pastaki maneno ya mtoto nakutaka hapa ulipigana ukasahau ndathire twathire na my sister twathire twakorire shira murito undu murito OCS ndarenda kuigwa undu ngitiga gwikate kuni arrest ethwaga mutu agacokia ngofia karuta ngofia kathwa restless ria mwisho ndamwirire arrest me wacha niende kotini kuria ngaia kuria ngukucemania na ngai ucio ariukirie mani ngai ucio wahonirie ngai ucio koretwo na mwana wakwa anjeterire kuri igotini tondu ku you cannot corrupt God but in this office corruption can corrupt your mind money can corrupt your mind besha no shiko cenjie meciria peleka mimi na kairio ndware nigukwira OCS wa Nairobi Molem ena ngai muingi muno afagite nginya ria guka nyoria kuhana na kanjira pole ni undu wa mwana we uranjire ndukwendo uhoro muingi ni uyu peleka mimi ndakio irore my sister akiumaja ogacagaceni yo yakwa riari hari undu my sister niriri akiuga atiriri my sister ti muguruki agire muguruki mamu itongia kwire tene undu cio watonyire ngoro-ini yakwa ngiumokania na kiriro kiari kinene muno tondu kuria njadu majitaga muguruki my cousins ona tija my family majitaga muguruki meri ni agurukire no haha ni hagia mundu akumenya ki ndire muguruki ndaumire nja kumakora na kiriro kinene muno
kundu ndaremirwo nginya kuruta ciugo ngimuria waiga atia waiga ndire mugoroki ndure mugoroki ingire mugoroki mami witũ angiakuire tene kiu nikio kiagarurire cira uria wari mbere OCS agitwita thiini akiuga riu guikarira giti giakwa ta OCS itagwitigira wena P3 ona ndoidi na P3 yetagio ndiria ndamerire ndarehire yetagio madam that day so ona metherero ndungi ukaga tondu ye na P3 ndi na P3 uguo OCS agikiuga atiriri uria ngwika ngumuthitanga murieri na tugikinuka ugoka Friday nake ndimwire agoka Friday giinuka ndo mwena uyu ungi kwamenyekana maigwa ni tuguthitangwo turieriri mwiritu uyu wathitangaga wahuthikaga kuthitanga ni ahurire OCS akimwira ni gutindiko aratindiko ni andu a family aruithie bara ino we ndari na uru na mundu na niwe wacogothire niwe waruire na oho matikamuteithia gwika atia kurera mwana wake uguo ni ahoria thimu OCS akimwira ndukahorie thimu Friday uguo ranjira ukahurira Friday so twagithie OCS ni agitwirire ni arahurirwo thimu hwai na ni ahurirwo rucina na mwiritu ni a withdraw na ni ahoria thimu ni undu akugio ni ayaki so agitwira ni mbeca ciahuthika nginyagia hau ni mbeca nyingi muno ciahuthika na koroni ndaumire nyumba hindi no ndagiritwo ni thigari icio tungirario ndungi maundu mothe ni marikite igoti ni kwarikite na kuria ndatwaragwo ni kwarikite yes nginya kundoragia kairitu aya mena mbeca nyingi atia ati ni Mungu alikusaidia ungekorwo na mwana hau korwo ni waimire nja ungerudi mambo ilikuwa imeisha ugethio twaritwo thiini so haha Kajwang akwira borithi ni ndahurire OCS thimu ngimira thank you ni kuhuthira ofici yaku wega tondu OCS uciari na stress ya gwika uria athirirweke tondu ahuragirwo thimu ni ma DCI yes umeshika uyo mwanamke watho waumaga iguru koguo ni mahetwo mbeca nigetha akiuga nguhuthira ofici yakwa with the authority I have arumagirira mugambo waumaga na iguru yes so twacoka gucemania na thigari ici ciangirite manjuririe atiriri ng'ania uyu ni your brother ngumugwetete hau gabere ucio ruo winainitie muciugo ni your brother ngimera kwanja ndacemania nao mari atatu na nioi wina mwana tanya brosho agukiaga kumenya atia na niki gigutuma aturehe nginya haku atuonie gwaku ni kuria ngimoria uguo niwe wamurehire gwakwa niwe waturehire my own brother niwe warehe thigari iria ciagirwo guka kungira ndwaro ngohero aganako niwe wamarehe gwakwa amonia ni kure ndamuhurire na ndamuririe kiuria kiumita matatu no ndehere thigari gwakwa thie ngakwire na kuria ciana ciakwa igiekage si mimi ngimuria my brother no ndehere thigari gwakwa umonie ni kuria na wehere ngakwire naku ni siwezi Mary ndamuririe maita mau na ngimura tondu ni ngwendete muno uhoro ucio ndaninira hau my own brother yes uguo ni undu wabangitwo na mbeca icio ciacaruga kene mena mbeca nyingi muno atia tondu uyu ni mbeca heagwo ika mohithie yathi agakwira uguo kayaro maigwira tha uguo maybe gwakire na ingi hihi wohwo igetha nayo kiehere laini-ini ya mahote kuhingia maundu mao yes ni muthenya umuthi ri ni ndumiriri kuhihi we nayo kuri family kana our viewers tukirikiria rukano ni nyonete family ikihuthikana na njira ya kunyamaria iritu
especially undu uyu ukirite wa andu gucokia rui mukaro njigwaga ritwa riu undu ucio ngethirimuko tondu baba ni ahuthagira undu ucio muno rui rucokeko mukaro uguo airetu ni marahurwo bara na ugakora nginya ni marakua ihinda riao ritari rikinyu tondu watho nwahitukiri iritu magayage na ndungigaruruka watho uguo njira ingi irekika ni ya kweheria iritu na njira ya yogo magongona maingi maya ni ugu ni uchawi inaendelea kwa familia uyu kihinganda angikorwo ene igai nene niwe tukwamba kweheria magongona maka nindakwiriire kina nindakuheire nawe he thakame he mwana waku akihinganda ngoma ndari kindu giake ukumuhe umuhe na no agwakunina nowe ugakunina yes ngoma ndari kindu giake ukumuhe mamu wanyu umuhe your brother umuhe mwana waku umuhe na no agakunina baba ni ariraga ndiku gutuku mwake yothe ngugitigo nao tondu my brother akua kwari ona demand igani ni ucio koguo no amuiguite akiuga ni ariraga utuku igani ni ucio na rucine ngamurie baba ni ukwaragia no ni ndiaritie na mundu ona kundu ahuragwo bethe arega anegotiate uguo na njira ya kurega ni ahuragwo no kaigwa kaite muno ifokote ithatu uguo njega ngoma ndari tha uguo kiri andu marakinyira na njira ya shortcut ngoma ndari kindu giake na akunengera uhanita wa mweherera he will catch up na ni ugacaya na agakuririthia na kiria wendete muno yes alright na the only way out is Jesus the only way out is Jesus merie na thina mwingi muno hatire na thina kaba thina ucio gukira handu utarakoma ugitio thire na thire wa mehia ni twekire ate ni twarihiro yes no akihibiri indo icio ciothe ukomagari in fact ndathire kwa my brother omwe I was ashamed ni mamilioni macio mothe akinyitite no waroro ri araikarari anaka kama maskini ona ndamwandikire imawe ni tajiri maskini baadhi ashinyitito na mushumari na mbeca icio ciothe anyitite yes yo natikaba ugikare wega haha guku thi ugigagikua ri tukagia na ni aragikarite wega na ngikoro cirari cia ona gikaga uguo ri warora uria andu wira uria andu marutithitio na uria maraikara kona tiratwarana kaba mwena wa Ngai if you can afford one meal and it is clean kaba mwena wa Ngai the Bible says how does it benefit a man ni faida iriko hari mundu kugaya indo ciothe cia gukuthi ugacoka uriro ni moyo yes todo ona umata kwenda gwika uru ni maraikio meke uru nie kuringana uria baba ariraga na uria ndigwaga kihuro agikaya matire thayo magiaga makorago naguo uguo na riria rucini mundu arokira agakuhura arakuhura ni uria aroni utuku kana ni utindiko kuria aratindiko na nyonete kwarema target ya rema ithiaga kungi maikagia kungi riu muri korago morotete gwitu mwetereire gikuo kingi gikaingira kungi Ngai arotuiguira tha Ngai arotuiguira tha
na gucokera na githungu njuge ati Jesus is the way, the truth and the life. Any other way, it is vanity. Ni tuhu. Any other way. Na aciari nĩ macaithĩtio mũno. Nĩ mwana wathire njĩra ĩngĩ, nĩ mũthuri wathire njĩra ĩngĩ. We ũrĩrigagwo nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Bethe gwitũ niĩ ndonete ikuũ cirũmanĩrĩire ciũkĩte ũguo. Gũtigwo andũ terĩ ũguo makĩgaya rĩu. We oya kĩna, we oya kĩna. Na kĩrĩa kĩho, it is enough for all of us. Wewe hata nyama ya 200 unaweza jinunulia, no ndina Jesu. Yes. Mwana wa Meri nĩ arengatirwo cukuru, no twĩna Jesu. Ngai nĩ Ngai. Na hĩndĩ ona gũtirĩ mũndũ kĩhũrĩire thimũ ũkakĩmwĩra atĩrĩrĩ mwana akwa nĩ arengatirwo cukuru. No nĩ ũkũigua. Ũgakĩrigwo ona mid-term mwana nĩ aingatwo cukuru. Ũguo marũthĩrĩirie hĩndĩ yothe ũracaya. Ĩkorwo nĩkĩo gĩkeno kĩao. Ngai ataugĩte it is over. It is not over. Niĩ nyonete family patterns icio tũrauga. Ũyũ agathiĩ ihinda rĩrĩ, ũyũ agathiĩ, na mũrona nĩ kawaida. Ũyũ agathiĩ ihinda rĩrĩ, no hatiraga ũmwe. Mũrathika thiĩte na mbere kũigĩrĩra ihiga rĩngĩ buroti. Mũrathika agathiĩ ihiga rĩngĩ buroti. Inyuĩ mũkĩtigwo gũcaya, we athire na mbere. Athire na mbere. Ngai arotũiguĩra tha. Cause tũngĩrora na arĩa matigĩte indo ciothe gũkũ thĩ. Na ningĩ we warathimwo caĩra ũcio ũtarĩ. Thikũ ici gũtirĩ gũcayanĩra, but ndorete ũhoro na maũndũ maya rĩ, ndũheanaga oro ũguo, ndũteithagia oro ũguo. No ũteithirie harĩa ũramenya nĩ ũkũ benefit. Ngai arotũteithia, Ngai arotũhe ũgĩ, na ũgĩ wa Ngai nĩ kiugo kĩa Ngai. Ma pastors nĩ mahingĩcĩte andũ aingĩ. Nĩ aingĩ marakua marĩ rungu rwa pastor, nĩ aingĩ marathĩna ngoro na meciria marĩ rungu rwa pastors. But ndikũmatuĩra mũno matiũĩ. Niĩ ndamenya nĩ gũkorwo ndĩkĩ? Ngereire. Na ndĩrenda kwĩra mwĩroreri wothe, haha ona ti ũhoro na mũhĩrĩga kana ũhoro na family. Mwĩroreri wothe, mbara ĩno ndũngĩtorania nayo gũthiĩ kwa ndungata cia Ngai. Tondũ ndanathiĩ ya mwana, no ĩno ya mũciĩ, na nĩyo yarĩ the hardest. Rĩrĩa ndamenyire Ngai hamwe nani, ũrabatara tu o kwĩmenya na kiugo kĩa Ngai. Ũngĩkaigua mũndũ ũraria ũhoro wa Ngai no camba, mũndũ ũcio nĩoĩine na Ngai wega. Kũrabatarania o kũmenya who you are in Christ, we wĩ thĩinĩ wa Mwathani. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga we wĩ wĩna hĩndĩ ĩyo wemenya wĩna hinya na wathani wa gũkararia maũndũ mothe marathiĩ na mbere. Tondũ nĩ thoni ti kwaga mbeca. Kwaga mbeca ti thoni, ta rĩu ndirĩ. Na kwaga mbeca ti cio thoni. Thoni nĩ rĩrĩa mũrathika na mũgathika rĩngĩ. That is shame. Na ĩyo nĩyo Ngai augaga, I will remove shame from your life. Nĩguo eheria thoni ici. Thoni niĩ hakwa is when you bury and you bury and you bury. Rĩrĩa mũrathikana gĩthemba kĩu. Ta rĩu rĩrĩa ndoraga mwana wakwa nyonaga Ngai. Yes. Ndarora mami nyonaga Ngai. Na hau niho nyonaga ũhotani wa Ngai. Yes. You bring me your millions. I bring you Jesus. Jesus ora mo present atĩa, this is a terminal case. Gũtirĩ wana survive. Ame survive nini. Shame ti kwaga mbia. Shame ti kũrarĩra. No. Shame nĩ rĩrĩa kwanyu kwahingũrwo mũrango, na kwahingũrwo nĩ mũndũ selfish. Wa kũmũmeria. That's what I call shame. Ngai arotwehereria thoni icio. Nĩ ũndũ wa kĩgongona kĩrĩa
arutire kimwe na kiganu kia Jesu kirotetera andu a Ngai kirotetera bururi uyu in Jesus mighty name amen. Riu gukugura thio kina ngofure hari muthuri warehirwo ni Simon Kibe after my first interview. Muthuri ucio etire captain nema muthuri ucio ni ria mbere ndamonire Bahati mokite kuruta igongona na mari athuri makiria matano aria mokite na mararire gwitu makiruta magongona na kuni niko ndonire ria mbere mburi gicino yothe ikahira mwakini no ithinjitwo na yathinjagwo undu mara makwaro na nyama cia kona ikaigwo kuri undu yarongorogirio irutanitio no riria mokire ri mokire magikora mami hari akomete muthuri uyu ri akuite apple 2 na to grapes ungitara uguo na gato grapes thate kana 20 akiamukiria mami akirega kuoya ngitiro Joe girega na hindio kwina thuri taigana makiria matano no uyu niwe woka anyitete akiamukiria mami ngito Joe girega giuga igirira ihau makigiriro na hatire kindu kingi marehire riu ni nderirwo atiriri mere mburi ino turenda guthinja ni tondu wa bara iria mukoretwo na Wagatwiri kimera niiri bara ya Gatwiri ndiraruirirwo ni Ngai na ndiroi ni muitwe na bara na Wagatwiri ndiraruirirwo ni Ngai na thakame ya Jesu uguo ni ndiri na wira wa mburi cianyu na ngehera ya githinjiro kuria itiro thakame kuria nja no thiini riu nikuo operation yothe yagikirwo na yagicinirwo ku hau nja na ni arehire gicanjama yani ani andu ingi mokire hau kwirorera na ni andu ingi mahitukire makiaragia uria maratia igongona riria rutagwo ni undu waki rutagirwo ki ni nigwa makwendaga kumenyitithania nanyi ni ndarega so dio yakirutagwo niki no ni ndeciriria atiriri mami ndarakinyirika riu njira ya kumukinyira ni guka kurutira igongona ko hari ari yes riu andu ni maririe uria maririe no ni hindi yothe tondu ndikarire na mami gutiri undu ngi ndauga gatiga Jesu ni mwathani ndahitukira haria mari Jesus is Lord captain eguka kuruta wira uriku captain hindi no ka kuruta wira ri oka kugo uria gwathire na mbere na makihanda magongona macio kiria giatumaga mahande nawe akiuga arauga mahandaga ati maugikuyu magongona maugikuyu makurehe ikuo na ndwarire magongona mariko nona no hari undu maugire no nducio niguo watumire andu mamenye miri kiria aragia nema oririe ona ndamaka kuigwa mushusho no guturaga andu me moyo tondu ati hari handu hahingicanire uguo nikigongona kingitunine ithuothe uguo airway he maundu mahingicanire uria airway ndio okay akiuga ni mahingicanire ni tondu baba ni anyitana nake na group ino ya Gatwiri na Kirumba ona hari handu arauga ati hari mundu wokire kuhingica muthe Bishop wetaga Bishop Kirumba ari na speed itahanaga but kuhana uguo mano magongona the same yes no uguo it's witchcraft na gutire murogiro urogaga mucie wake uguo ya maheago mbeca kuma kundu kungi maroge mucie witu kugunta kuga group ici cia andu aya mararuta magongona ciari group tofauti ciari group ta ithatu hari group ya Wagatwiri ya mbere na thuri mehometagwa Ngitho wa Mwangi aga King'ori aga uguo hacoka riu hoka group ya Bishop Kirumba na haha mathie gicagi kuhanda manyamo maya na mbirira iciri hari mutumia warikuo na etito ni murata
Uguo igongona riu nietanagwo gwitano ni toria mundu akoragwo na event agetana ng'ania na birthday ni ukandwara ng'ania uguo riu mutumia uyu ri ni gwitwetito ku invite ndoi family itu riu haha mami arwara ri ni mokire group ino ni mokire na mokire ona kwari ona Sunday or Saturday mokire Saturday na mutumia ni okire kaire mutumia muthaka ona ndamuroraga ngarigo nikiarekana andu aya tukiuma ri makiuma ninyi ndambire kuma ngirugama hakuhi na murango anyitire akinjira atiriri oya sadaka uthie utware nyumba-ini ya Ngai utwarire ndungata ya Ngai urute family ino irima riria mwikitio ndiraria ndi mbere ya Ngai that woman told me that ngimuria ngugwitikia niki muri na hamwe na andu aya wige kundi-ini giki uria wari thutha wake ri agioka akinjira onake akituka akinjira ikore ya kwira anjira oya icunji utwarire ndungata ya Ngai kuria uthomaga urute family ino kuria mwikitio irima-ini na akinjira niwe Ngai acagurite marikia kuma nja ngimukoro haria nja ngimuria kiuria kiu ringi niki kingituma gwitikie wi group-ini ino akinjira oya namba yakwa ngoya namba yake na ngoya namba ya mundu uyu ngimari nake ndamuhurira anjire ni ndokite kwanyu na invite no ndarora mamu wanyu ri ndona ge hatikaine na ngeigua ngienda guka kumuhoera ndimunyitite mutwe kiogo uguo riria okire muci haha aranjira oya gicunji ona othe mateingirite matarikitie kuingira okire akinyita mutwe mami akinyita mami mutwe na akimuhoera aicoka gikara thi akinjira nikio riria ndiraingirire ndirokire hoire mamu wanyu kaba ingiekite uguo twi gicagi no nderire uyu twi nake maundu mothe no guku gwa guthinja na maundu maria marongorio aca tondu mathie metitwo na njira ya kanitha koguo captain niwe mwene uhoro wa guthinja captain ni wa guthinja na captain gwiciria niwe wari wa mbere agioka akihuririro ni wagatwiri nake riu akinyitana na bishop wa Kirumba wathukana na wagatwiri wathukana baba gicokerera ariko aria captain na macokerera ni marehe igongona ku muci aya amwe waria mokite guthinja na captain ri muthuri ucio ni acokire thutha wa ta mweri uguo na acoka niki mauma kuruta igongona riria ndaregire mami athie gicagi atiria kunyitithanio mami na muthoni uguo ni mariki igongona riu ri ni baba ni okire na muthuri uyu wa group ya captain na makirara no ni tondu ndiararaga ri hari mutumia ndetaga ararie mami riria meku tondu ngitiga mami na arume na ndui mokire na njira iriku riu baba na muthuri uyu nimendire kuria makioya thani mekire nyama iria mokite nacio thani iyo ikigwa negia tukanga tucunji ati baba ni amakire muno so rucini ndoka ri ndakorire makirongoreria mami hau uriri-ini ni ngiuma nja twikarangite ngitomere iha ngofia maitu gwere ya hoiti riu tigitambaya ngofia ngiuga ndiwe kureri muthuri ucio erire baba haria akuhingura haria eho na ni mahari na ngofia the best ya mami ya hoiti yari na ka off itanini baba gikena muno mere nona ria Ngai ekaga kiria na ngofia muthuri ucio akira mami maitu Ngai igatiriri kumani umuthi wikage maundu ria twikaga na witikanagirie na maundu ria twitikanagiria mami augire asha ni Ngai waiga Ngai igatiriri kumani umuthi wikage maundu ria twikaga na witikanagirie na maundu ria twitikitie asha ria gatatu baba akimwira mutumia thiaga haria murume kate haria muthuri wake ari mami akiuga ria gatatu asha
Uri akana magithie kumumbirira mari eri kiingira nyambararia kara gakwa na iguru nimera mami ni arega na tige kumuringiriria kuria atarenda kuingira kana witikia na iguru ni riaigua na ithuĩ twĩ gũkũ thĩ na mũtumia tũrĩ ira mami ni arega mũthuri baba kĩnja era ekũnyingata ngĩũria mũthuri ũcio nĩ Ngai ũrĩkũ ũrĩa ũrĩaga nyama cia andũ na kũnyua thakame cia andũ mũthuri ũcio andorire na maitho ahingũrire maitho ta ngarĩ na gũtirĩ white ndonire yarĩ red na black akĩndora imĩra-inĩ akĩaririe akiugire Captain ũyũ rĩ niwe mathiaga ũhoro-inĩ cio wĩgiĩ atĩ mathiĩ magongona makagũrĩrwo nyama nĩ mũirĩtu mathiaga gwa captain nguo ya mathiĩ nĩo mokaga makĩrĩaga nyama yes koguo rĩu mathiaga gwa captain gwĩka magongona mathiaga gwa captain ũyũ warĩ intervene ya Senyikibe mathiaga gwa captain rĩu magĩcoka rĩ tiho magũgĩũka makĩrĩaga nyama iria maigithĩirio alright so mami nĩ aregire na niĩ ndĩmwĩra mami nĩ aregire but nĩgetha mũthuri ũyũ ehere nĩgetha rĩu eherere ndamwatakire no ũndũ ũcio tondũ mũthenya ũmwe baba akĩhoya rĩ nĩ nderĩte my brother ũyũ ũratũhũgũma mũno ngĩmwĩra maũndũ marĩa mothe mwĩkĩte tũmamenyete baba akĩhoya na akĩaria eto anjĩrĩra niĩ nĩ tũtaikarangĩte mũno baba agĩta no ũkai tũhoe nĩgetha wa gũtigwo akigo na gũthiĩ athiĩ kwarĩ ũtukũ baba akĩhoya rĩ anyitĩte mũthĩgi wake na icumbi ahoyete harĩ ciuga augire na ndarauga ndĩho ndĩika auga niĩ ndĩho my brother ndikoneho my brother ũyũ ũkuĩte andũ ana eho na mami baba ndakũrutĩire ndũrũme arĩe kĩngirire tondũ nĩ sensitive no eyaririe ũrĩa mekire my brother yes alright na igongona rĩu nĩ rĩa gũkenirie mũno baba eke igongona rĩu na kanũta marĩtwa rĩtuĩke rĩakũ rangira mũciĩ waku na bũrũri baba igongona rĩu my brother eho ndakũrutire igongona just after we had buried my brother ũcoke wĩtwo mũgũrũki koguo nĩ ũrageria gũconnectirwo ya rĩu kũrathiĩ kũringana na mĩario ĩrĩa araria baba eyaririe wega nĩ harĩa ndĩrenda ndĩrathimathima yes eyaririe ũrĩa mekire na nĩ gũkoretwo ndera ũyũ rĩu tũkiuma ngĩra my brother nakĩigua ũyũ ndiko nakiuga na gũtirĩ ũngĩ ũgũthiĩ na niĩ ngĩrĩkia na kũgĩa in Jesus mighty name nĩkĩo rĩu ũyũ rĩrĩa ndamwĩrire nĩ Ngai ũrĩa ũrĩaga nyama cia andũ na thakame cia andũ agire hinya o rĩmwe ngĩmĩra tondũ ndareyaririe ũrĩa mũrekire ngĩmĩra ũyũ na mũngĩũka mũrutĩre kĩgongona hau ũrĩrĩ-inĩ kũu nĩ mũhithe nĩ Ngai yes na mũmũtunyĩte indo ciake ciothe mũkamũtigĩra kariri kau no Ngai wake marĩ o hamwe nake na nĩ ekũmũteithia oire okagũthi gake akiuga agĩthiĩ yes so these are things that are happening and they are not na maũndũ maya matirekĩka kũrĩ andũ strained atĩ andũ mateiguĩte andũ mateyũĩ marekĩka kũrĩ andũ ũngĩhe gĩtĩo andũ ũngĩtigĩra mwana waku ndoragĩra mwana ũyũ wiki ng'ima ngagĩra ukagĩra mĩrao ukagĩra kĩrĩro yes ni andũ maheteke wamepatiwa heshima yes in fact tiga ndaririe rũgano rwakwa ilikuwa inaonekana mimi ndio nacio marahĩmbĩria ũguo igweta rĩrĩa menarĩo ng'ania wa ng'ania ng'ania wa ng'ania yes ũgacoka rĩu makanyitithania na kĩ nĩ wĩiru nĩ ũndũ ũcio nĩ succeeded what have you succeeded in magongona nĩ maki
nĩ andũ kũruta magongona mũtekumenya ũraruta na njĩra ĩrĩkũ. Andũ magakunjwo hakiri but captain hau rĩu nĩho ndamũmenyeire na nĩ magĩkire wega tondũ matũtigĩire ngumo njũru Bahati twahunjagio nginya kanitha-inĩ kũu nĩkuo twetĩirwo arogi kĩgongona kĩu gĩokĩte na captain kũu nĩkuo twetĩirwo arogi but nĩ kĩeha kĩnene mũno magongona macio mothe marutĩkĩte mũciĩ marutĩka maitho-inĩ ma mũhĩrĩga na maitho-inĩ ma thirikari tondũ obici ya cibũ yakĩrĩ hau actually ona mathiko-inĩ ma baba nĩ kwerĩkanire ũrĩa andũ marĩte nyama gũkũ tũrĩte nyama magongona marĩa marutĩtwo gũkũ tũrĩte nyama piũ eki Agĩkũyũ marute magongona mao no kĩeha nĩ rĩrĩ nĩ magongona marĩkũ marĩ hihi nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kũrũgama nawe rĩ ũngĩhoya atĩa kũrĩ mwĩroreri? Kairĩtu gaka ga survive tumor nĩ kambire kũrũgamia mathomo na karũgamia karikabe on the process hagĩũka rĩu my second born and now my third born na school fees ya overtake Nyambura so at the same time mami acoka arwara ũguo Nyambura atuĩka stagnant rĩu kĩrĩa ngoretwo ngĩka right now ũndũ ũrĩa ngoretwo ngĩka nĩ kũgeria gũcenjeria Nyambura mũtũrĩre. One, nĩ araigua fit gũcoka cukuru nĩ araigua fit ku associate kana kumĩra rĩu mũingĩ-inĩ society-inĩ ũguo Nyambura gacagaca-inĩ ĩno ya kũgwa nĩaunĩkire igego na nĩ ũndũ warĩ mũritũ ũguo dental structure yake ĩkĩharagana na nĩ ũndũ wa treatment ĩrĩa yarĩ ho tũkĩamba gũkirĩra maũndũ mothe ũguo nĩgetha nginya healing take place ũguo kawĩra ka Nyambura nĩ kwanjia ta kũmũthambia rĩngĩ. She's very beautiful and she's such a blessing to us as a family but so kũrĩ tũmaũndũ tũkwanjia gũfix okorwo nĩ ta dental structure yake she needs a wheelchair ĩrĩa ĩho ĩtũteithagĩrĩria gũthiĩ from point A to point B twaingĩra ngari but tũngĩona wheelchair electrical Nyambura nĩ akũhota kwĩyumia nyũmba na agathiĩ kanitha nĩ akũhota kwĩyumia na agathiĩ kuona friends kana ona nĩ ngũmũtwara into a club na ngamũtiga comfortably atarĩ na assistant nyingĩ so ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ndĩrageria rĩu gũka nayo ya gũbanga Nyambura na Nyambura nĩ tũteithanie tũmũhe mũtũrĩre tondũ gĩkuũ nĩ kĩamũrega rĩu eke atũre na atũre na purpose ĩrĩa Ngai amwĩtĩire ũguo ũteithio wakwa mũno mũnene nĩ wa ciana. I thank God tondũ wa kũhota thabarĩ ya the boy ũyũ he went to Njiri's High na now he's in KU athire Njiri's na rĩu KU first year na gacokeria Ngai ngatho nĩ Moi Forces Lanet na rĩrĩa ndakwama hanini ndirĩ ndaingatĩrwo mwana na Ngai nĩ mwega tondũ harĩ ũrĩa Ngai agĩũkaga ũgakĩrĩhĩka. Nyũmba ĩrĩa njikaraga rĩ Nyambura nowe ũranjĩrire the other day angĩkorwo no hote kũmodify nyũmba ĩno gũcenjia nyũmba ĩno ũrĩa ĩngĩhota ku accommodate wheelchair itagũtinda ngĩtana okorwo nĩ kĩoro okorwo nĩ bafu akiuma nja corridor harĩ ga step kamwe ũrĩa tũngĩthondeka ĩga slant na wheelchair ũguo harĩ o tũndũ ingĩenda gũteithĩrĩrio na Nyambura ntuge na ciana ndikoretwo thabarĩ hũthũ no eke njuge Ngai nĩ akoretwo mwena wakwa na mũndũ wothe ũngĩigua no ende kũhutia ngoro ya Nyambura na njĩra yothe you're invited, you are welcomed. Unfortunately twĩ family nene na niĩ ndirĩ ndona mũndũ okĩte kuona Nyambura in fact ingĩmũrehe haha
studio haha niho mangĩmuonera. Yes, ndire ndona mũndũ, and I thank God for the church. Harĩ kanitha tũranjirie harĩ wheelchair ndirathimirwo nayo nĩ mũndũ na wheelchair nĩ tũteithĩtie to move now from ndoya Uber nĩ tũhotaga gũthiĩ ngahota gwĩka atĩa kũmũ support hau hangĩ. Rĩu kanitha nĩ tũhotete gũthiĩ na gũthiĩ wega nĩ ũndũ wa wheelchair ĩno twahirwo. So kanitha nĩ yũkĩtie Nyambura mũno na nĩ mamwendete mũno na mena meciria mega igũrũ rĩa mwana wakwa na wendo rĩa ndonire mayũkia mwana ũyũ wakwa naguo watũmire njigue kwenda gũkorwo part of them. Tondũ mũndũ nĩ wabataririe muoyo ti rĩrĩa mũku. Yes, nĩ mahete mwana wakwa another reason to live. Okorwo nĩ mĩcemanio matimũtigaga nja. Yes. Okay. Na they allow her to participate. Nĩ metĩkagĩra atĩa akorwo participate. Akorwo participate na arĩa angĩ. Rĩu ũndũ ũcio nĩ wĩkĩrĩte Nyambura ũndũ wa kũigua nĩ arabatara rĩu kũingĩra mũtũrĩre-inĩ. Yes. Waika nĩ gũthiĩ atahotaga gũthiĩ nĩ paralyzed mũno ũmwe biũ. Yes. Harĩ nyamũ ciho cia kũnyitĩrĩra splint cia kũnyitĩrĩra moko na cia kũnyitĩrĩra magũrũ. Nĩ tuge mũtũrĩre wa Nyambura nĩ ta kwanjia kũcokia from down there kuma harĩa thĩ. Tondũ haha rĩu ha kũrera ciana ici ingĩ na ma school fees na mũtũrĩre na bara nyingĩ cia family. Nyambura nĩ ahana teka atĩa tariganĩra. Yes, na nĩ Nyambura nĩ ahana tariganĩra. No ũndũ ũrĩa ngeneire Ngai ndarĩ ariganĩra meciria-inĩ makwa. She's my prayer partner. Nyambura nĩ mũhoi. She's my prayer partner and she's very courageous. Ũguo na rĩrĩa ndahũhũmo mũno ndamũrora nĩ menyaga Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Yes. Nyambura nĩ ahotete gũkorwo agĩthiĩte thukuru kana nĩ anahingũra thukuru? Nyambura nĩ athiĩte up to class 8. Yes, Erica nĩ athiĩte up to class 8 na o hau noho twanjirie treatment ici cia India. Ũguo agĩ slow down tondũ rĩu hakiri no cio ciekaga atĩa cia gũthagwo. Maũndũ maingĩ engage the mind. But lately nĩ akoretwo akiuga, Mom, I want out. Mom, nĩ ndĩrenda gũthiĩ cukuru. Mom, nĩ ndĩrenda rĩu mũtũrĩre. Kaira tondũ nĩ arendaga gũthiĩ ũhiki. Mwana wakwa nĩ ararĩrire. Na ũndũ ũcio nĩ ũrathecire ngoro yakwa. One, ndĩrarĩ na maũhiki merĩ. Ũhiki ũmwe ũrarĩ wa family na nĩ nyendete mũirĩtu ũrekaga ũhiki. So I had to go. Ũhiki ũngĩ ũrarĩ wa mũirĩtu wa kanitha-inĩ. Na ũcio Nyambura nĩ arendaga gũthiĩ mũno. Ndatara mathabu-rĩ, I had to ndĩroire ikinya rĩa kwaria nake understand. Yes. Tondũ ndĩratarire rĩu nguoya Uber nginya mũciĩ njoe ĩngĩ nĩguo tũthiĩ nake. Na Uber ĩrĩa nguoya Nyambura-rĩ ti Uber nini nĩgetha wheelchair ĩke atĩa iganĩre. Mwana wakwa nĩ ararĩrire. Na ndĩraigua ngoro yakwa yainamana mũno. Na ndĩ ũhiki ũrĩa wa mbere-rĩ ndauma nĩ ndĩramũhũrĩire. Ndamwĩra Nyambura nĩ hĩndĩ ndaima na thiĩte kũrĩa kũngĩ. Ngoro yaku nĩ iganĩrire? Aranjĩra Mom ndĩ sawa na Ngai akũrathime. Na ndĩrakora my neighbor kũu athiĩte kũmũikaria harĩ my neighbor thiaga gũikaria Nyambura mũno. Ngai arathime Florence. Flo, I love you. Yes, Ngai arathime mũirĩtu ũyũ. Yes. Nyambura kwaria nĩ aragia wega piũ. Nyambura aragia wega piũ, but rũrĩmĩ rwake nĩ rwaritũhĩte. So kũrĩ time kũigua ciugo nĩ irarega kuma na kũrĩ hĩndĩ ya gũthiĩ fluent. Yes. Rĩu nĩ ndĩronaga angĩthiĩ handũ rĩu engage na a lot of talk, a lot of activity. Nyambura kwaria wega. Kĩũria kĩngĩ kũ-paralyze gũkũ gwake-rĩ, a-paralyze hĩndĩ ĩno rĩu anjĩrĩria gũthiĩ chemotherapy. Yes. Haha mamwĩkire operation ya kuoya biopsy kũruta sample-rĩ. Nĩ ũndũ wa kũmĩhutia nĩyo ya paralyze mwena ũcio. Tondũ gũkũ ndagĩtarĩ nĩ maugaga ndĩngĩhutio yahutio nĩ kũmwĩka ũru. Koguo mbere ĩyo arĩ o mwega nĩ ahotaga gũthiĩ nĩ arũgamaga. Athiaga na ahanaga mwana ũrauma stroke-inĩ. Mwana ũraumire stroke-inĩ.
no gutire kundu atangiathire na gutire undu atekaga. Yes. Okay. But riu haha after India niho riu aremererwo. Koguo mundu wina uteithio wake mundu ungihota kurugama nawe. Yes. Yes. So wheelchair na kiki. Wheelchair, if there's a dentist or a dentist on board, I would appreciate uhoro wake gwa guthie cukuru. Of course, special schools. Okay, it's a special program, not a special school. It's a special program. One, undu motomete ngoro ngenda gukorwo hakuhi muno na Nyaburari. Ni undu wa bara icio cia kifamily. Uguo na agithie cukuru ingi prefer kundu arathie cukuru agicokaga. Alright. Yes. Cokera namba yaku ya thimu. Namba yakwa ni 0721 64 8338. Sawa. Thank you muno. Ritwa ugire ni? Ritwa ni Mary Witha Macharia. Right. Yes. Sawa, thank you muno Mary. Na tukihoke ati Ngai ni agutuma musamaria mwema. Amen. On behalf of kairitu kau gaku. Yes. Na ko kakioge na muture mwega. Amen. Yeah. Ona ni ndakena. Wakwa iturura ti kuingi. Na the more iturura, the more you become light. Na still ikoragwo ta oro irio njira ya guthoma na kuona haria Ngai akurutite. Na gwira andu ndukanetigire thina ndugana tume wikore handu utagirire. Thina ni ukaga na ugathira. De handu haria ndiririire maitho makwa na iguru na nijui Ngai ndaconorithagia andu ake. Na undu othe ukaga muturire-ini wa mundu ukaga wi githomo na wina gitumi kiega. Uguo ndukanatwaro handu ni kiugo thina, ndukanatwaro handu ni kiugo powers. Urenda mahinya magwikaga maundu. Ngai niwe mwene hinya wothe. Na hari rwimbo twainaga atiriri, aria arwaru ni maige ni ahonu, aria athĩni maige ni atongu, na aria matari na hinya moreto ni hinya mauge mena hinya. Kiugo kia Ngai ni na amen. Yes. Na gitigarurukaga. Ni ithuĩ turemagwo gweterera. Ngai amũrathime. Thank you muno.